Very good. Tugukuso, angalieni kisha mpige msu. Aciari na arutwo macemanĩtie thukuru-inĩ wa sekondari wa Airetu wa Moi kaunti-inĩ ya Samburu igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku, kũrĩa gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu gĩkũrongoreirio gũtũgĩrio na njĩra nene. Has been a prize giving day just to celebrate the good performance that we had for 2024, where we had registered 174 girls. Out of the 174, 143 qualified for the university, getting a grade of C+ and above. Kwa ihinda inene, rũrĩrĩ rwa arĩithia a mahiũ rũkoretwo rũtegwĩkĩrĩra gĩthomo, aingĩ makiuga ũndũ ũyũ ũtwarĩrĩirio nĩ ũndũire muogomu na mũhĩtũke nĩ mahinda, ona gũtuĩka kwĩna mogarũrũku maroneka. Samburu, in terms of education, has transformed, and we have almost 52 secondary schools, and the mean score of the county has gone from 4.2 when I came, now it is 5.8, which means we are now improving in all the sector. I'm very sure, despite the challenges of environment, the challenges of insecurity people are talking about, Samburu is going forward in terms of education. Ũndũire ũyũ ũkoretwo ũrĩ kĩremithia gĩthomo-inĩ kĩa mwana wa mũirĩtu kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa arĩithia a mahiũ rwa Samburu, na rũrĩrĩ rũu rũkorio rũteanĩrie ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Waache mila zote ile ambaye inarudisha watoto wetu nyuma, mila kama FGM ama early marriages. Sisi tunapigana na hizo na tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wameweza kupata nafasi, wasichana wetu wameweza kupata nafasi ya kusoma na pia kwenda na kurudi kusaidia hii jamii. Tumeona kwamba hizo ni vitu ambaye ilikuwa inaturudisha nyuma. Riboti yonanĩtie atĩ ciana cia airĩtu iria irahĩtũkire wega kĩgeranio-inĩ kĩa KCSE mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩ aingĩ gũkĩra ciana cia anake na gĩcunjĩ kĩa 8. What we are emphasizing is not just about the quantity. Tupeleke tu watoto shule. Tumeanza kuvuna sasa matunda of quality. And tumeona ya kwamba wakaaji wa Samburu sasa wana embrace mambo ya masomo. Wameona matunda yake, wamevuna matunda, na tunaona ya kwamba kabisa wana sisitiza mambo ya masomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.